Wow. Karibuni sana. Oh yes. Welcome. Karibuni sana. Oh yes. Mwatida atia by the way. Mwatida wega. Good to see you. Ni karibuni sana. Welcome. Habari ya investors wote. Joyce Goge kwero atia. Uko salama? Monica Disho tuned na nimekuwa customer. Aja, Monica Disho ni customer itu wali. Monica Disho. Okay. Customer wetu tayari. Karibu sana Monica Disho. Asante sana. Nani mwingine ni investor hapa? Karibuni sana. Karibuni sana. Yes. Kwero atia Mr. Maina. Ni ndi mugapio. Yes. Na ndina thayo wa Jehova ni amenyereire. Nigwa. Kumo rire turakire nawe. Yes. Na riu dikina kauru. George Maina ne kugeithia mena Sweethearts na Favored Esther Favor. Ndagitheka muno. Yes, Sweetheart cio ndi kuigua maita maingi muno. Sweetheart ri. Ni akoretwo gitumba thutha muno. Sweetheart ngeranwa ya fans ya Faruthi. Iyo niwe tukahe. Mako gethira. Ginya dividend. Ciothe. Yes. No ginya koe party ya ne ole magakua. Atiri ndugi. Yes. So ni ndi sawa kuma itigana ritu irigaine hindi ya ndirakoretwo ndarandi Nairobi. Yes. Ndakura welcome back. Yes. Ndeto njega muno makiria kuri andu agitengera. Good news. Na muno kuri andu a Boston Ridge. Kuri andu a Boston Ridge. Yes. Nakio gya tumatuke na of course ni mukitwo gatugitirihaga Boston Ridge. Na tena ri matutumenyete muthenya kiria. Muthenya Thursday. Leo ni Alhamisi. Ndio tusemanagia Alhamisi. Yes. Ndio tusemanagia hwaini ndogariganira. Riu marari heno ndo marari go riu. Kaitoka na gatheti utuku. Kioga kumura magatheti. Umuthago magatheti no makina ndeto njega. Nego. Yes. Regina David geitheka, Jesus is highly lifted up. Geitheka nawe muno makiria na thengi muno kuri andu aria maroka majoinite, salimikeni sana. Riu ri no muredia Boston Ridge Kitengera no irathi na mbere Kenya bende mere tomatiga kora he mundu mugeni wa nego. Yes. Na riu ri Faruthi. Yes. Tukimbia mahoya gusino ukihoya nigetha tukiambiriria good akono nginya tukiambia ini ni ari agarukira nginya mundu ari wathiri he mundu ugira tere muthenya ungi tukiambiriria pozire wekira ri ati muthira bia mahoya pozire wekira ri yaje Faruthi reka tuhoye haya reka tuhoye. Ngai mwene hinya wothe nitwoka mbere yaku nitwacokia ngatho muthenya wa umuthi ni undu gutirania hamwe na ithue na utukinyia kahinda-ini gaka. Ngai tukuhoire mwathani utirania hamwe na ithue na mwathani utuka gutwarameria mihaka itu muthenya mwega Ngai na nitukuoneta nituga ni thengio Ngai twacoka gucemania na Faruthi Ngai nigetha tutuika akwaranĩria na andu aya mwathani matwiroreire. Twahoya mwathani utuhe ugi ono tuhe umenyo makiria mwathani tukiria ndungata ciaku tuteithie mwathani thiini wa show ino Ngai tuthina waku Ngai na twarikia wega nitukuga ni thengio thiini wa Yesu Kristo tunacokia ngatho. Amen. Good. Amenyaru haria wekirira pause ni ho hangenia. Tani muno rigo kamate kwihariria. Acha tukwihariria wega muno. Ni ngwete nyone kanyu kuri gadona. Riu ri Anyway. Good. Ai, ati burano na thia mutihoe. Twakihoya ngwĩciria harĩa rĩrĩ twamba kũrora ati wari atia atiriri
mahoya nĩ twahoya na nĩ mega na Ngai no amaigua. Niĩ nĩ mwangegeithĩka. Yes. Na arĩa angĩ othe makĩrĩ gũkũ. Thank you mũno makĩria. Yes. So rĩu rĩ twĩna ũhoro mwega mũno makĩria kũrĩ mũikari wa Gĩtengera na icigĩrĩra ciaku. Ndũĩ Konza tugane party ya Gĩtengera. Yes. Tondũ mũndũ ũĩ ũhoro wĩgiĩ Konza rĩ, onokorwo nĩ hutĩtie Mombasa Road rĩ, mũndũ ũrĩa ũkahutio Mombasa Road nĩ bara. Nĩguo. Mũndũ nĩ bara. Mombasa Road nĩ bara. Beneficiaries rĩ makĩrĩ mwena ũrĩa wa Gĩtengera na icigĩrĩra itiganĩte ta Machakos, nĩkũ kũngĩ, Kajiado, rĩu Nairobi, and of course rĩu ona nĩ ta gũgĩtuĩka rĩu ona Konza nĩ ta Nairobi yahota gũkorwo ĩkĩhwo nĩ party ĩrĩa nene. Good. Rĩu Baraũthi rĩ, ũmũthĩ twĩna ũhoro mwega mũno ũrĩa tũka kũrehera customers aitũ othe. Yes. Arĩa metĩkĩte gũkorwo makĩiyũkia Boston Ridge Gĩtengera. Yes. Nawe ũraiguĩte nĩ ũtigĩtie hanini. Ndũgetige kũigua kahinda gaka. Nĩ tondũ reke nyambĩrĩrie mĩrĩ atĩrĩrĩ. Boston Ridge Gĩtengera rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twamĩambĩrĩirie rĩ, twokire tũkiuga wega mũno, ĩno tũrenda ĩgũrwo nĩ andũ a diaspora. Twĩna kĩoneki kĩnene mũno rĩrĩa atĩ Boston ĩrĩa ĩkoragwo na kũrĩa mũrĩmo nĩ tũgũkorwo na Boston thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũkĩmĩharĩria wega mũno, tũkĩrenga plot ya 50 by 100, tũgĩthondeka thogora mũno, tũgĩũka tũgĩrĩra thogora wa 470,000. Tũgĩcoka tũkĩambia gũkwĩra maũndũ mega marĩa me thĩinĩ wa Gĩtengera. Tũgĩkora project ĩyo ĩ gatagatĩ ga Gĩtengera na Konza Techno City. Tũgĩkwĩra mbei ĩyo tũrakwenderia rĩ, ona nĩ nini gũkĩra mbei ya area ũrĩa ũgũkorwo ĩkĩendio. Tũgĩkwĩra title deed ciothe rĩ cirĩ tayari na arĩa magũrĩte transfer no tũrathiĩ na mbere na gũciĩka. Rĩu ũmũthĩ rĩ tũkĩrĩ na ũhoro mwega. Just the other day he hĩndĩ tũramahutĩirie, tũramera atĩrĩrĩ, inyuothe mũgũrĩte Boston Ridge, mũririkane Mombasa Road kwĩna bara njerũ ĩretwo ona tiga barabara, tũrambĩte tũkamera Gĩtengera rĩu ĩrĩ thĩinĩ waku. NMS. Nairobi Metropolitan Services. Arĩa mumĩte gũkũ tene ĩyo ũcio nĩ ũndũ mũgeni. Ĩyo nĩ kaunti ya Nairobi. Ĩyo nĩ kaunti ya Nairobi. Icoke gĩgĩcenjio. Yes. Gĩtuĩka Nairobi Metropolitan. Yes. Rĩu ĩkoragwo na mũmbirarũ. Tũtongoragio nĩ mbirarũ. Yes. Rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa marakĩigua gwĩ bara ĩrakwo, ngathĩti ya mũthenya wa ũmũthĩ na nguci Gĩtengera nĩ yapite thĩinĩ wa ngathĩti ciarĩ ũmũthĩ imo thĩinĩ wa Standard na at the same time thĩinĩ wa Daily Nation. Ũguo nĩ kuuga Gĩtengera is now the big place, is a place to be. Ndeto icio Baraũthi rĩ, nĩ iria tũkoretwo tũkĩmahe na tũkamera atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ Boston he maũndũ twarorete na he maũndũ tuonete harĩa kabere, na tũkĩmera atĩrĩrĩ, investor mwega rĩ nĩ ũrĩa wĩikagia maitho kabere ũgatiga kuona ũmũthĩ ũkona rũciũ. Tũgĩkũhe mbei na buroti na mbei ya thĩ, tũgĩcoka harĩa twagũrire rĩ nĩ handũ tũramenya atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ ũhoro wa mĩaka mĩingĩ thikũ nini mũno rĩ, ngwĩciria harĩa ũrarĩ nĩ ũkorwo umĩte hau ũgathiĩ in another level kũringana na buroti ya Boston. Gĩtũmi nĩ kĩmwe nĩ atĩ maendeleo marĩa maingĩ marathiĩ na mbere rĩ merekeire Gĩtengera. Ta rora Mombasa Road ĩrĩa mwatigĩte raini ĩmwe ũgĩtuĩka raini igĩrĩ, rĩu ĩna expressway ĩkinyĩte kuma Westlands nginya Mlolongo. Barabara ya ngwĩciria ĩrĩ third floor. Nĩ nyamba tu ĩrĩ third floor kuma Westlands nginya Mlolongo. Kũratuĩka barabara ĩno ũrĩa yeka aikari a Gĩtengera. We ũregũrire buroti Gĩtengera, bahati kwako. Bahati kwako. Were gũrĩire. Na ndeto icio tũramera rĩ, ti ndeto cia mũhuhu. Ũngĩona kĩndũ ngathĩti yambĩrĩria ona bara ĩtarĩ ĩrarĩka. No nĩ maraheana makauga atĩrĩrĩ, atĩ andũ mena bahati mũno na andũ othe me kũrĩa mwena wa Gĩtengera rĩ mena bahati, mũndũ wĩna kaburoti kũu wĩna bahati mũno. Ngũroraga rĩrĩ, he ndeto ndona yandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya Standard ĩgiĩ thaa ici ũrĩa buroti ĩroima Gĩtengera taũni. Tiga rĩu Gĩtengera kuu tũrendia, Gĩtengera taũni. The report says an acre of land in Kitengera, for example, goes for 12.3 million. Yes.
aria magurite Gitengera shopping center kahinda keho ri no thaisi turari uhoro wa riri turari uhoro wa thaici kundu guothe gukuhiirie Gitengera Gitengera tauni kuo kwenyewe icigirira ciothe cia Gitengera nikio nguciria tamena ni page kima tike wacia hiwa ni kaundu wa bathondekera turari uhoro wa page 29 The Standard ya muthenya wa umuthi na ngatheti ya Daily Nation page number 22 ni gukora ndeto ya cia Gitengera hau na icio nä ndeto igũkuonia atĩrĩrĩ na actually kwĩrwo kuma River Gitengera matuĩka nĩo mekũgunĩka na njĩra ĩrĩa nene nĩ ramera atĩrĩrĩ mathomere Athi River Gitengera to leap big from Nairobi Expressway nĩo megũkorwo nĩo megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene exactly tarekera mathomero haha mbere kĩambĩrĩria maruga atĩrĩrĩ The 27-kilometer expressway is expected to ease traffic on Mombasa Road and Uhuru Highway up to Wayakwe in Westlands. The route starts from Mlolongo in Machakos County to James Gishoro Road Junction in Nairobi. Those who start to reap big from the project that is 64% complete according to the Kenya Highways Authority are residents of Mlolongo, Athi River and Gitengera. Wamenya niki? Barabara ĩno gũkũ ĩkĩrĩire Nairobi na James Gishuru ri gũtirĩ buroti cia kwendia. Gũtirĩ buroti cia kwendia kũu. Kũu nĩ kuatĩrĩrĩ wĩ Gitengera gũthiĩ Nairobi ri. Ũrĩthia na ndagĩka 10. Yes. Ũkĩrĩa tũraragia ũhoro wakĩo. Rĩu nĩ mwagũthwo boost nene nĩ mwandĩki wa ngathĩti ĩno. So nĩ ageri gũtũhũrĩra mbica ĩrĩa turageragia kuona turageragia gutuma muone na nikio tuigaga in future tari gutiri mundu woi konze kurugurio ri and I wish korwo andu aria mathondekaga na aria maferegenyaga maundu macio no matukunyire oguo we oragura ri ona tiga kwenda kumenyera ronjo ri reke kironjo gakorwo wiku ona korwo atiriri lisemwaro lipo na kama halipo laja ũngĩigua atĩ he bara ĩgoka haha ũguo ĩno ĩgoka ũngĩigua he kĩwanja kĩrĩa gĩgakwo rĩ ũrahua hakuhĩ tondũ no gĩgakwo lisemwaro lipo na kama halipo laja rĩu rĩ ĩgathiĩ na mbere kuga atĩ ũmenye kũrĩa gwitũ Boston Ridge kwĩna mwena Gitengera rĩ nĩ Kajiado East na haha gathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ considering a vehicle will only take 20 minutes from Westlands to Mlolongo, investors will flood Mavoko and Kajiado. Mr. Kiambi said. Mavoko and Kajiado. Yes. How can I have that? He added that many middle-class families congested Nairobi suburbs may move to Mavoko or the eastern part of Kajiado. Atogethie maguru thikana tareka wona maundu ramathia mebangite turokira turakwira Gitengera is now reka turi Gikuyu Gitengera turakwira iri thiini wa Nairobi Metropolitan Services na tukiambia ndia twikite irathukire twikuo na ihenya ati na ici werwo ndeto eno yigi barabara eno na ki turi okuo kai maundu ma mathi na ihenya ati baruthi uguo niguo andu aria marakoretwo magura Boston Ridge ri abi go celebrate mwina gitumi yoko mugikena gitumi niki ni tondu buroti guku Gitengera ri very soon ikure makugurika ni ikure makugurika ona tigo oguo investors tondu investors ni moyo kuiguira thaa ici uguo turaria kuri andu ni hindi riu maraigiria Gitengera so aikorwo wi gutu ri ni ihinda ria gunuka ukigiria Gitengera tondu expressway ino irona akorwo gwi kundu gugwa kwa mikawa minene ni Kajiado niki athungu mariuka makoiga ati handa hotire my flock mitawa ino ina Nairobi ri na njira ni hinguku no guikuruka faster ri thirie kuria ni thiete ha muthuri uyu witagwo Obachi etagwo Fred's Ranch Diklo ke kudu ku. Dede ko wega. Mundu wa Gitengera na ingira Fred Ranch. Gweciria bado hujafika huko. Hujafika Kajiado my friend. Rĩu reke ngĩkwĩre mĩkawa mĩnene nĩ itanyĩtwo gũkorwo kũringana na mwandĩki wa ngathĩti ĩno tigani harĩa ta emphasizĩte hingo ciothe ũngĩkaigua barabara nĩ yahingũka barabara ta ĩno ya kĩrathi kĩa expressway egũthiĩ kũhingũra maitho investors ĩhingũre maitho andũ arĩa mendete kũigĩrĩra na nĩ ũgũkora mĩkawa mĩnene ĩgĩakwo Gitengera oguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ Gitengera gũkĩna kũndũ athũngũ mangĩhota gũthiĩ na kũu tondũ ũngĩthiĩ gwa Fred nĩ ahandĩte mĩtĩ mĩingĩ ũkahana tarĩ gĩthaka fulani na nĩ mũkawa so expect nĩ gũgũkorwo na ũingĩ wa andũ maraingĩra Gitengera makiumaga ũguo nĩ kuga atĩa Gitengera kwambia gũcutĩra haha he mũndũ kagari kũgũra mũgũnda Gitengera in the next 1 year na ndakahota Tũthigĩre baruthi tũgĩũka haha mĩtambo-inĩ tũmeraga atĩrĩrĩ
Ugithie Boston Ridge ri uthiaga ukiroragera migunda ya andu magurite migunda minene makamiriga wega muno makamithondeka kaundu keho no kona andu aya ri aya ni andu mehe kaundu metereire kumbe andu acio ni makoragwo monete kabere na makamenya maundu maria metereire guthira kuu kabere uguo riu kiririkane atiriri Kitengela nona expressway haria rakinya nona haria Konzeri haru no nginya haria nyitana koguo ri nikuga uriko wega uri uhata guthii uri ndona barabara wege aku ya kuma haria KAG ngira Konza tondu ariri no nginya bururi ukuraga ni undu ariri ni undu wa mabarabara na nikio ngucia nginya our president ni ekirire hinya muno ona tigo guo nikio mbunge wothe wekirira mabarabara ni acokagio tondu ya noyo anja ya andu tondu ariri handu haria ukithire mathaa matano ri no hathi na ndeka 20 handu ngithina ithaa rimwe ri no hathi na ndeka 5 gitumire ke ni undu wa barabara tondu barabara yakinya ri ona biashara ri ni cikinya kure macinani maundu mothe riu ri twakwira atiriri Boston Ridge kure Kitengela ri tukiambiriria ri tutioi maundu maya mothe ni meguthi na ihenya uguo riu maroneka marathi na ihenya muno na tukona rimwe ona thogora twaheanite ri no Ngai watumite tuheane thogora no wega tuwire Regina David iga installment iyo ri iguru muno tondu eka mathabu kiharo ka 8 na jere Regina David yo ni na nenie mumwaririria mwitikirio ohoro wa kuruta na installment project iwe rendagio cash uguo ngiuga installment ni goro ri ni kuga kaba tugicokia cash yitu tondu ni direct endaga twendie mugunda uyu cash ngimwira ti andu othe mangihota kugura cash ngimwira atiriri ikira installment mundu ukwenda gwika atiri agure na installment kiria gitumite twikire ni ku discourage andu kugura na installment magure cash tondu taito ci tayari tondu kuingire kuria wonaga ukiheo goodies nyingi ukamenya taito ni kwega ikara no ithu taito citu ci tayari koguo ri Regina ni agucena nyito horo ucio ati Regina wendi witu ni atiriri tondu twina taito ya broti yaku ri ungimigura umuthi uyu tugwikira tukwambia process ya gwikira transfer na within kaida kanini muno ri ukona kindu winyiteirio gukiretwo giaku aria magurite rawa ciao marikitie mbere taito ciao mena cio na kwina ingi cireko transfer uguo niguo tungienda ni atiriri tutiikara project ni imwe kaida ka mwaka mugima na ithu tutiendagia tutari na taito guoko tumirege tumitite na guoko guo ni tumuonetie na tukamwira ni wega ona mere aria maguririe mbere tukiambiriria ri ngwiciria ithaa manthe na half mena taito ciao moko na kwina ingi ciriko na kwina ingi cia wabici aria matakirite magire so Regina David we hura thimu we aria haku no mahe namba ndamahe namba Regina David we hura thimu we aria to nikio ndekira namba hau taraka Regina David yake guo ahure thimu na gwenda hure yaku Regina hura thimu yakwa no ndukahure ndake ino uhure baadaye wabe uka inbox tucoka twarie baadaye ni 0720 203 721 0720 203 721 tona tugiko ni tuwi tutiganaine ithuothe kwi mundu kuhota kuriha cash ungi ni kuhota kuriha na installment na no kwaria na direct na mfangane hena ndu mwe ndarikire kumenya kuringana na andu a diaspora na mijuri matuthikiria mekuikira mukonde nuhona ukendia buroti ukihe andu turugano twatigurai taito anga tukamuthondekera nyingi na ngahinda wahura woria kiuria ge taito ri ukaigwa andu acio tucirio betenda kuigwa kuringana na maundu maria makoretwo magithii na mbere ndeto cia taito wona wambia gucitwara na kando uguo ni mukuranwo ona tigariu andu ona ni mwenyewe korwo mundu gwitwo Maina director mugunda ucio ndwari na taito we ni uyi uria njiraga ni njui I know make sure we na taito na nyone na njike search tondu mundu we kure nja wa bururi ri no age nginya mathaa ma gwika search nigetha ni kiria ngurehe haha ndehe kindu genuine kindu straight na kindu taito imetha iguru ha tutiri ati bageni nene nigo njikite research ya maundu macio mothe ketigiria kiria urenderio nikio rona nginya nituka na taito haha nigetha wone twina taito uguo wona wagura in 1 week or 2 weeks time wakona taito yaku moko riu ri acio inyuothe mugurite Boston ngai amurathime ni tondu thutha ucio no ko project turiuka nayo ri no kweri iguru muno niguo
Really? Ithuĩ tũrakinya ngathĩti nĩciramera. Yes. Actually, twahota gwĩciria gũcoka ũgĩtengereo. Twahota gwĩciria gũcoka ũgĩtengera. Ndĩreciria ũguo twecirie tũikara thĩ wega rĩ, nĩtũreciria tũgũcoka ũgĩtengera. Tondũ kũringana na ĩno barabara na Konza. He kaũndũ gegĩtengera. Ta horera wone rĩu Konza nĩ kũrugũrio. Nona expressway ĩyo? Yes. Horera rĩu wone Konza. Ona tareke ngũria atĩrĩrĩ. Kaĩ kuma hau Mũlolongo gũthiĩ Konza kaĩ ndeka cigana? Ona tiga ũguo ĩ. Nĩ citĩrĩ kwĩtarĩ mabara. Nĩ citĩrĩ kwĩtarĩ mabara. Ma kũingĩra kuo, ma super highway. Yes. Ĩno no wĩkore by the way, Boston Ridge super highway ĩhetũkĩire hau. Wĩigua plot icio cihana iria ciarĩ rĩ, cia bypass ya Kamakis. Atĩ ĩkerwo milioni 40, milioni 50, plot ĩrũma milioni 20. Andũ ũguo na harĩ ndamenyete ngũre plot. Yes. Lini Mwangire kwanza hau hata ito hena ki. Muno. Yes, nĩ tondũ tũĩ atĩrĩrĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ wothe agũre mũgũnda. Ti kĩndũ kĩngĩ nĩ taito. Ĩno ĩbarothi na taito nyũmba ũguo ũikarĩte ũguo ũkamenya wĩra taito ũigĩte na harĩa nyũmba ũguo. Nĩ ũiguaga. Kĩ wasiwasi. Tomenyage nĩ ũgũrĩte mũgũnda. Yes. No gacoka ririkana ndũrĩ na taito no wĩna certificate. Thirikari ndĩkũĩ. Ũĩkaine na mabuku ma kambuni no thirikari ndĩkũĩ. Title deed. Ũkamĩnyita ũguo, ũkamĩiga nyũmba ũkamĩaga. Na reke inde mwĩre, title nĩ njega tondũ wa rĩrĩ, ona harĩ ithuĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanyita title deed yaku rĩ, twakũnengera tondũ no rĩũkanĩtie na ithuĩ rĩ. Nĩ mũndũ ũcio nagĩthiĩ kwĩra mũndũ ũngĩ, ndĩragũre plot kwa Maryland, ndererio nĩ maina mena barothi, na title deed yakwa ndĩramĩoire rĩ. Mũndũ ũcio nginya ena confidence. Yes, ena confidence, ndaretigĩra. Julie Wanjiku barothi na mĩena ya Thika hau naho atĩa. Nĩ tũkwaria na Mr. Maina, tũngĩona mũgũnda nginya Juja, no tũgũka tũmwĩre haha. No tũkũmwĩra. Yes. No thaa ici tũtikĩrĩ mwena ũcio. So ndĩrenda ũhũre namba ici kana ũke inbox na ndona no maraingĩra inbox. So 0720203721 0720203721 kana ũke inbox yakwa kana ũhũrĩre 0798008008 0798008008. Ndeto ya Gĩtengera rĩ rĩrĩa ndĩmĩonire ngathĩti-inĩ rĩ njugire ngũgũra ngathĩti ciarĩ. Yes. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa wanona ta rĩu mũndũ wothe wĩigithĩtie Gĩtengera rĩ rĩrĩa aigua tũkĩheana ndeto ta icio no korwo ndagũra ici tũraria ũhoro wacio na nĩ aigithĩtie rĩ araigua wega mũno arona value. Yes. No he mũndũ tũrarĩria ũhoro wa Gĩtengera na Gĩtengera no ndareigithia. Ũhoro nĩ ũhoro mwega. Yes. Ũrĩa tũkoretwo tũkĩra andũ haha na atĩ ndeto icio ũguo cikĩandĩkwo thĩinĩ wa gathĩti rĩ no confirmation ya maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra nĩgetha mũmenyege atĩrĩrĩ twĩkinya nĩ kũmarehera plot. Ĩno ĩbarothi nĩ atũme project ta ĩno rĩ tũmĩarĩrie kahinda kaigana tũkamarehera. Twĩkĩte maũndũ maigana atĩa twakinya na nginya research nĩgetha ĩtuĩke nĩ ĩrakinya moko-inĩ maku waurwo ũkorwo wĩ mũndũ relaxed atĩ tũrakũrehera kĩndũ ithuĩ twĩkĩte maũndũ mothe tũrakũrehera tu wĩgwatĩre. Yes. Hatarĩ maũndũ maingĩ maratĩra magĩkũgia hakiri-inĩ nĩkĩo tũrakũrehera tũgakwĩra atĩrĩrĩ Boston Ridge Gĩtengera rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ woka rĩ nĩ plot cia 50 by 100 na plot ici rĩ tũraciendia thogora ngiri magana mana ma 70 na cirĩ na ready title deed ĩrenda tu o gwĩkwo transfer. Nĩkĩo tũramera atĩrĩrĩ wona wagũra plot ĩno rĩ make sure nĩ watũnengera photocopy yaku ya kĩbandĩ kana ya passport, watũnengera KRA pin yaku na kabica gaku ũcoke ũtũtũmĩre email address yaku nĩ tondũ mbeca ciothe iria warĩha wau nĩ gũkorwo ũgĩtũmĩrwo rĩthiti ya mbeca ciaku with immediate effect. Hatarĩ ũhoro wa gweterera wagĩrĩirwo nĩ cikaingĩra ũguo ũgatũmĩrwo rĩthiti ya mbeca iria wakorwo watuĩka nĩ ũkũrĩha. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo rĩ nĩ atĩ nĩ tũraugire ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũratwĩhoka na gũkorwo rĩngĩ amwe anyu rĩngĩ nĩ mũrakorwo na mũtigĩtie ka balance. Wona wakinya deposit ya ngiri magana matatũ title deed yaku tũkambia kũmĩka process ya transfer ũkiuga nĩ ũrĩkia balance yaku ũrarĩkia title yaku kũnete title. Yes. Nĩ ũhoro wakinya deposit ya magana matatũ ithuĩ tũkambĩrĩria process ya kũruta title. Yes. Ũkiuga nĩ kũrĩkia title yaku ĩgakorwo wabici ĩgakorwo metha igũrũ na wona yauma rĩ tũgagũtũmĩra mbica yayo ĩ rĩtwa-inĩ rĩaku tũgũcumĩkagie nĩgetha ũrĩkangie kũrĩha ĩno ĩ rĩtwa-inĩ rĩaku nĩgetha rĩrĩ ũmenye atĩrĩrĩ watwĩhoka rĩ ona ithuĩ nĩ tũgũkwĩhoka.
watu ihoka na ni tugukwihoka koguo ri niko turenda kumera ati we ringi ukorwo warihire deposit na nyurenda title deed yaku ri menyerera kana ni wega ukinyie the minimum deposit ya gutuma title deed yaku transfer yo yuke thiini wa ritwa riaku ni tondu woka thiini wa ritwa riaku ona we ni wage na mayu ni wage nginya na hinya makiria ni undu wa horo ucio so uguo niguo kuhana na no wega gikuririkanie no uke inbox thaa ici ungihota ka inbox nigetha twaranirie nawe Gitengera igukorwo rimwe ya tauni iria mundu angiriria gutura na ngatheti yo iga atiriri ngatheti yo iga ica ikuhi andu ingi ni megukorwo magichoose guthii ku invest na kuikara tareke me example faru no gitengera tana korona kana kuhana rugai korka gwikura ihu tareke me example imwe njega muno umuthi uko mundu ikaraga Thika kana keno ya guthii Murang'a na rutaga wira Nairobi of course na tene ri ndungiekirio uguo ona makuyu ndungiekirio uguo by then uguo tondu ari ri ofici turomia iha Nairobi ha Thika ruga kiria ha uguo na kwina andu awira maumaga makuyu mboka wira kiroko gitumi niki no tondu wona waingira thiini wa super highway thutha ndeka nini ri ni wakinya kuria uguthiaga no tene waiguaga nĩ ũkũingĩra Thika Road ũkambia kwahuka nĩ tondũ wauma taũni wĩra wauma thinacara nyũmba ũrĩingĩra thaa 4 kana wauma kũrĩa wauma nĩ ũgũthiĩ mathaa macio maingĩ mũno na barabara ĩrĩ njega rĩ nĩkĩo ngathĩti yauga atĩrĩrĩ atĩ thutha kahinda gatarĩ kũraihu rĩ andũ aingĩ arĩa mena gũkũ taũni rĩ nĩ mekwambia gũthamĩra na gũkũ nja wa taũni andũ arĩa mendete kũndauti rĩ mũndũ athiĩ agũre ngathĩti ya ũmũthĩ ya Daily Nation page number 22 athie ni egukora rugano ru hau ona ni ruo ruru River Kitengela to reap big from Nairobi Expressway Gitengera na Gitengera Kajiado ndio andu maigua Kajiado makora thai kundu kurai na Gitengera ni igire thini wa NMS Nairobi Metropolitan Services so no no kwandikitwo ni Stanley Ngotho na no nginya ungandikwo ni Mugikuyu na Stanley Ngotho ri ungandikwo ni Mugikuyu Stanley Ngotho ni jino nginya ko ni no akabuni ru Stanley okay rĩu rĩ ndu agatiri rĩu rĩ ni anaketa research of course rĩu rĩ Faruthi haha rĩ nĩ he maundu maria ona we wiguaga thiini waku kiundu kiroreka ni kiundu kiria kiagirire ukarigwa atiriri ingi transfer andu aya undu uyu atia mahote kuona kiundu kiria turona haria mbere ni kiundu kiria turona haria mbere ri ungota gukiona atia tondu thiini gukura turakwira ri no hote hihi gucenjia kiundu kiu ukiona riu kimbica riu wone concert Technocity iri ndiku wina broti hau muthaiga hau uguo next wone mathondeketwo kuu uguo ucoke wirage andu haria baba-ini ria haria hena broti yakwa hau uguo andu makuragia guku ukite ati wamete uhoro wa gukuri you see maundu macio mothe he barabara itagwo riri ya bypass ina kuma Mombasa Road itagwo Eastern bypass andu aria mari na broti thiini wa Eastern bypass itanakwo ri mundu wendetie broti yo mbere ya yambiriirie ri ngwiciria ũngĩmũhe rũgano rwa broti aigua ndigũcienda ndeto icio ndigana nacio ndigũcienda tondũ no ũgwete aigua ngoro yake yainama mũno aiguĩte broti endirie 100,000 ĩrĩmwe milioni 25 Argentina Wangui I thank God nimechukua exactly Argentina nimekuwa investors na ndio tutakugweta haha na taito yaku iriko umeha wiki mwana nuthu uguo tugwetera taito lead yaku so thank you muno Argentina Wangui we umwe wa andu aria mekugunika na njira nene muno makiria tondu no akigua maundu maria magiukite Gitengera ndĩreciria ona Gitengera maundu maingi ni mekwambata muno ona nginya onaga space riu Gitengera tauni igukorwo ari tisho rũrũ munene muno na andu aria magĩhetũkĩte Gitengera tauni marona nyũmba iria ciĩ kũndũ tũraina Pastor Garuia agĩtwĩra ngari cia NMS iratinda kũu rĩu rĩ arĩa mahĩtĩire Gitengera marona nyũmba iria ciĩ kũndũ kũu ũguo ona mĩciĩ ĩrĩa ĩrakwo kũndũ kũu nĩ bengi ĩrĩkũ ĩtarĩ Gitengera ona gũtirĩ ona ũndũ ũngĩ wega mũno nĩ atĩrĩrĩ ona andu wonaga rimwe meginya kuria bunge ri aingi a mĩciĩ yao matwete na gũkajia Gitengera na kũu ajere yo ya guthie Boston Ridge politicians batokwire ma ungirora atari quick mart ni marahingura supermarket gitwahituka Gitengera haria mbere haria mbere marahingura supermarket ona nimekite sign board how coming soon exactly maundu ma na mbere kura mwana Gitengera no mundu kwenda kwirigithia na tondu we wikura ihundura ndongata guthie kuo ri ithuĩ twĩ kuo ri turahota gukurorera na kuona no ngenda kumenya makiria ri ingira thiini nginya
mtandao ambia guthoma uthome nginya horo wa Konza Technology ona expressway ni umenye maundu macio mothe turaria ri ni turaria itoro tato kuringiriria no ndo tukumaringiriria ringi tondu ari wala kuthira thira thira plot ta 10 ngociria around 10 plots koguo ri haha ni riri ni kaguru ndeithia mundu ukwenda thiini wa plot citigarite ta 10 uguo mundu ukwenda tuhurire thaa ici kana to inbox akorwo ni ukwenda gutuika gitanga gia Gitengera na riu ri reke ndimere atiriri mathogora ma turendia plot ici ni maita meri hena thogora wa mbere wa 470 kuri cash buyers aria marenda kugura mundu atigere horo athira tu transfer title deed yake immediately no nyundo mundu ta kuhota kugura uguo ri tukimera atiriri no wige deposit ya ciringi 200 na yo balance urihera kaita ka meri 3 no na guo thogora ri ni 500 ma 50 550 wige deposit ya 200 utigie thire wa thire ni 50000 urihera kaita ka meri 3 so kirio gweka kuhura namba ici tugukuhetwo ni kurikiriria turarikiriria ukuhura namba ici 0720 203 721 na hena andu igana na ndumeire mafu umuthi na ndieno kujitenda 50 let me see map okay tugutumira mafu ni tuguikiria mafu yo goshiri na mafu ile updated I think so. Good. Ni dinayo. Ni jona guyuka. Dinayo mundu ukwenda ri kaundu gothe ri ni ngira inbox either unyandikire kana wandike barothi na ningi ri ni ndoni kuna andu maragire ringi gutwetha thiini wa WhatsApp ugatwaga wona watwaga ri andika tu ka message wona wandika ka message ukari kwandika ri tuna namba yaku ithu tuwetha na tucoka tukure thimu twanirie nayo 1 yes koguo ndugatwetha thiini wa WhatsApp wona watwaga uge hitutire kuo hura thimu mwena uyu ungi kana wandike ka message wona kaingana ithu tukuhurira niguo ndigera no wike atiriri ugerie na mbere ukunyita na ihenya WhatsApp wanyita yako wanyita ya direct exactly thimu yothe rego tunyita ithu twi kindu kimwe alright so namba yako ya area na ukuhura ni 0798 008 008 0798 008 ukaweta hera Gitengera gutanagayano tondu Gitengera ni guthira ri tuthikora mundu akaugatire na ri kogo ni ndoi ona tuthirende ningi tulikia Boston Ridge mundu tuhuragire barothi ni ndonete mwagathiririe Boston Ridge na ndendaga kumuhuria ndia munyitire ni gutigaru ni kuri andu moka riria project ithirire yathira kana riri tukambia project tukagakwa na bei ya iguru mundu gwa mutingire ta Boston ya mwendagia kaida gako gekahetuke Jenga toraiga we maina weraiti uhoro-ini ucio wa bypass irishoot sana ucio nyera menye uhoro ucio ta ici ndio kako mundu ngihota bypass ko shootete kinya na guku mbere kuri ro ni ngendia guku kuretwo green view akiona mundu agetha plot ri andu gwetaga kiuga te bypass inde tondu ona hatire bata thiro kigeria kindu tangihota ugena na kuthi-ini uguo kuria uramenya ati maybe ni ukihota kugura tondu bypass thogora ni wathire iguru muno na riu tutikwira gati kaitarendagia hau riri wahituka karuguru uhituke haha hetagwo Mutonya immediately after Mutonya hena stage ingi hau mbere hetagwo I think about green something uingire rukugo kitito maconeti nyingi muno na hau kienda handu ha ndagika ta 15 akiriho ndiendagia 1.5 1.5 niguo ndagika 15 kuma bypass uri faro tsara gwe scenario ingi ikoro andu ruto na kumerama kwira gwatiriri mundu wina bata na gwika undu ri ni honekaga njira wina bata na gwika undu ri ni kugiaga njira no korwo kenda kugura plot no tondu ina mbeca njiganu ri ngai atumaga njira ugatuhurira thimu tukanariria nawe na gwikagia njira ni tondu ukorwo atiriri haria hothe hena wendu wa gwika undu ri kuri njira no mundu utari na wendu wa gwika undu akoragwo na ciegwatio milioni imwe atiriri ona wamwira twike uu ri no ari kuhe ciegwatio wamwira twike uu no ari kuhe ciegwatio gutiri hindi akaga kigwatio hingo ciothe ni tondu undu ucio nduri thiini wake kana enda gwika undu ucio riu waikora atiriri Boston Ridge Gitengera ri turambirira 770 na ni plot ya 50 by 100 mundu akauga atiriri Gitengera akuria atiriri ati ni bari riu taru tutuga for example mundu akora ni bari ri ungimuria ati kuma ku ona tigo hu ukijira ni bari na no
turendia Malindi. Na no turendia Malindi. Malindi kuma Nairobi ire. Ni distance igana. Haya ni mbali kutoka wapi? Ni tondu ariri. Aiko mundu wina Ikuru ni aragura ari. Mundu wenyine ni aragura ari. Wewe haha Ruiru. Wauga ati ni mbali. Ni mbali kutoka wapi? Ni kutoka wapi? Gitangera ndoigwa ni Nairobi. Unaona? Hano ndakura atiriri utari na wendi ri ciegwatio no nginya cigakorwo ho ugacoka auga ni mbali arauga mundu warengeri ni mbali ri akauga atiriri ni ndirenda kionja ikwirie barabara-ini haho we unaona haha tauni-ini ukamwira ndina kio ya 50 by 100 na mwenye arendia wega arendia atia aida milioni 9 na nuthu ni arendia goro mundu cio kumuteithia ni arendia goro ukamuria kokora endi cigana ndangi ata 50 ni tondu ndenda kuga atiriri ati mundu wina wendi wa gwika undu ri Ngai ni atumaga njira no tari na wendi ciigwatio nyingi no riu ri Ngai nyonaga ngoro citu no ko wina wendi na nduri no hoti ucio no Ngai nyona ngoro yaku no ri thondeka njira ona waga kugura Boston project ya turi hingura no ri coka ugure tondu wendi waku ri Ngai ndo atuika wa kuhingia muthenya umwe. Yes. So kiria gugika riu ni wihikahike nigetha Boston igithirikia tu ni guthirikia rathirikia tugetie kindu buroti 10 uguo ohoro cio tuko tukithiriha. Yes. Na kaima ni ukerira niwe kioneki kiria twina kiona Boston Bridge. Niwe Boston Bridge turenda gugutua atia. Niwe Boston Bridge ni gucoka icorerwo nyumba 4 samples iria ati mundu kenda gwaka thiini wa Boston Bridge akahuthira mucoro uria ku approve ni andu aria magurite. Yes. Niwe Boston Bridge ni njirigire na nirekirwo gate. Niwe Boston Bridge ni kundu kumwe gwa kuria andu magoka gukofia area yo. Yes. Nigetha mahananie nakuo. Niwe Boston Bridge igithitio ni andu aingi a kuma diaspora na ngimena mawira mangĩ ona no kundu kuria thiini kwina mandagitari kwina ma engineer kwina ma contractor kwina andu a mithemba yothe macokanirio handu hamwe yona he murahuri njira ko contract na ajuria ciuria nginya na ajuria tiri arajuria kia Jeva no thinduka makenie ndi engineer uguo no nginya ngurie ciuria ciothe. Yes koguo ndenda kuga atiriri aya ni andu mena mawira matiganite na mari thi ngima maracokanirio handu hamwe uguo Boston ikuite thi ngima na mundu aroka na ugi wake ai bajiri atiriri ati we nyumba gwaku ri ati mwana angirwara ri ni uramenya ungithi kwa ndagitari ni guthondeka mwana ungikorwo nyora gwakirwo no ndikani andu aya matiratura na kuria ni mari inuka kwao of course mara invest ni ri moka bagakora kindu ati we na project urenda gwakirwo nyumba ya ngoroba tu wendi ri ni mba waku ni engineer no aragwakira uzora na ogira nyumba iriku nyumba iyo ni tondu andu mena maugi matiganite wa macokaniria handu hamwe ora cia bũrũri ati kucokanĩria ũgĩ wa thĩ ng'ima nĩ kaũndũ kanini. Yes, ngwe mũndũ umire Kenya agĩthiĩ bũrũri ũngĩ agĩthiĩ kĩambia kũtaĩra fulani kũu ũguo ona ũgĩ ũrĩa naguo gĩthiĩ tũtiũĩ na tũtirĩ naguo gũkũ acoka ũrehe thĩinĩ wa kũndũ kũrĩkũ kũrĩa ũguo. Yes, maũndũ marĩa me kũrĩa rĩ nĩ mega mũno nĩ manjui ya gũkũ. Anyway, so thank you so much. Tũkũrĩkĩria hau rĩkĩria na namba ya thimũ. Yes, namba yakwa ya thimũ ni 0720 203 721 0720 203 721. Oka inbox etia mafu kugerera namba ĩyo kana ũhure thimũ ũtarĩrio maũndũ maingĩ makĩria kana ũhure 0798 008 008 0798 008 008. Oka inbox gwĩkĩria mafu cagũra itigarĩte buroti ta 10 ũguo ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Ũmũthĩ barothi rĩ mahota kũrigwo nĩ tũthima maũndũ maingĩ ũmũthĩ twoka tũcanjamũkĩte tũmũhe ndeto iria ithuĩ tũmenyete iria itũkinyĩire tondu nĩ cikenetie ngoro citũ na nĩ tũrenda nawe cigũkenia cigũkinyĩre nawe tondu atuga atĩrĩrĩ knowledge is power. Yes, no umenyete ona matua maria ũgũtua rĩ ũkũmatua wĩ mũndũ mũũgĩ. Ũhoro ũrĩa ũratũkinyĩra kwa ihinda rĩrĩ rĩ ũrauga High Court declares huduma number irigo Ngai ũngĩigua atĩ njanjo ya kĩrĩa nĩyandĩkire o irigo rĩu barothi no atĩrĩ huduma number rĩ macio nĩ maũndũ no we njanjo ya COVID ĩgĩtuĩka ndikĩra ndirigo tũruga na andũ mangĩbĩiti tigana na ndeto icio raria gĩire kahinda kega o mũndũ harĩa arĩ ũgĩ na kahinda kega na mwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Bye bye, thank you so